maria tukuhariirie thiini wa Ndurumeni. Mambo ya kesho tutaendelea. Sawa? Si tutaendelea? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee. Atetiaria mathuritwo rungu rwa Azimio no mari na thirito na thirikari kurio mehere ituru-ini ciao. The government will protect both the rich and the powerful and also the ordinary Kenyans. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga thirikari ni haririe kung'ethanira na aria makarurungana rucio. We have come here to take over our conference office with immediate effect. Kama Methodist wamekataa. Ngucanio cia utongoria kanitha-ini wa Methodist guthii na mbere na gwakiriria. Cokeria ngano cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ mũthenya mũthenya wa gatatu igũrũ rĩa mohoro marĩa tũkũmenyithia toria mahanikite twina tafarĩra ya Ndurumeni no mũthĩ twina commissioner wa rũhonge rwa IPOA mbere ya tukinyite hau tukoba tukumenyithia mohoro marĩa mothe tũrĩ namo njĩtagwo mũriki wa mũcoki na tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ciko turakwamũkĩra mitambo-inĩ niĩ njĩtagwo Gathani wa Njihia na tukiambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ munini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ thirikari nĩ harĩirie kũng'ethanĩra na arĩa mararũrũngana akĩũria onjoria gũcoka mawĩra rũcio na kũhingũra biacara ciao akĩranĩra ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ thirikari. Munini wa President ugite thirikari ndina mweke wa kunanira njung'wa na kwaranĩria na atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro. Munini wa President aritie ndeto ĩno arĩ thukuru-inĩ wa Kagosho mwena wa Mathare thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri igongona-inĩ rĩa kũheana bathi ya thukuru toria Martin Munene aratarĩria. Munini wa President Rigathi Gachagua akiaria cukuru-inĩ wa Kagosho Mathare kaunti-inĩ ya Nyeri kuria aheanĩte bathi ya cukuru atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũna kũgitĩra biacara na mawĩra ma Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ atongoria a Azimio makihinyĩrĩria thirikari yoe makinya ma kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Rũcio rũrũ nĩ tũbangĩte wega mũkungire akorire ũũ mugugi akorire ũũ ukire mundu na mwana mugongo. Munini wa President augĩte nĩ wĩra wa thirikari kũgitĩra indo cia mũingĩ itegũthutũkania arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Heana itĩo na kĩndũ kĩa mũndũ okorwo nĩ kĩnini nĩ gĩake nĩ kĩheo gĩtĩo ona okorwo nĩ kĩnyinyi ona okorwo andũ aya no mũmaire aya muge matirĩ marĩtwa ithe yao matiũĩkaine na nyina matiũĩkaine nĩ ciũmbe cia Ngai. Gũtirĩ wandana wa mũgongo twaikĩrũmagamire na William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩgetha tũgateithĩka. Augĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ njĩra ya mũtongoria wa Azimio ya gwetha gacĩra ga kũingĩra thirikari-inĩ kũgerera mũrango wa thutha akĩregana na ũrĩa atongoria a ũregani makoretwo makiuga atĩ maratetera mũingĩ. He is trying to blackmail us into talks. I want to confirm to the people of Kenya that the government shall not give in to blackmail. Atongoria aya makiuga gũtikũhoteka gũkorwo na atongoria makiunanĩra njung'wa na thirikari kuona gĩthurano nĩ gĩathirire na arĩa mahotanire makĩheo iturwa. Ithuĩ tũrĩ andũ a Mathira na tũrĩ andũ a Nyeri tumesimama gangari nyuma yenu na handshake hapana. Your Excellency ndũgetĩkĩre ngeithi. Your Excellency ndũgetĩkĩre ngeithi. Tũtingĩetha thirikari tũcoke ningĩ tũthiĩ tũnengere Raila na nĩo maratũgiaga rĩrĩa tũrethaga thirikari. We are behind you, we are strongly behind you na nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari ĩno itũ. Nĩ ũkũgeithia geithania ciake kũrino mere iganĩra nĩ sympathy aretha na maũndũ marĩa mothe marathiĩ bũrũri ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo Gachagua nĩ ateteire atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kumana na kũmenererio nĩ mĩrũgamo yao ya kũregana na mendekithia ma Raila Odinga kwaranĩria na President William Ruto. Nĩ matige gũtũmĩra andũ a Azimio kũhũra imwana citũ. Rĩu merekeire Kimani wa Ichung'wa tondu nĩ marona nĩ arakũrana nĩ arendwo nĩ andũ na nĩ aretĩkĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.
Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩyongereire mũkana mwerũ ũrĩa ĩrenda hingio nĩguo ĩrũgamie mĩrũrũngano ya kũng'ethera thirikari ĩrĩa ĩgacokereria mũthenya wa aramithi thutha wa kwambĩka mũbango wa kũmĩtabanagia maita merĩ o kiumia. Azimio ĩrenda andũ arĩa mathurirwo na ciama iria ciarĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno maume wabici nĩguo macoke ithurano-inĩ cia gwetha iturwa iria maikarĩire makĩhũthĩra thiritũ ciao njerũ cia ũteti. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe Akristiano na Aithĩramu a gĩcagi gĩa Kibra na itanya rĩa kũhorohia njũkanĩrĩro iria iracũngĩrĩirie ngũĩ na irainĩkĩrĩra na gũcinwo gwa kanitha na mũthigiti, kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa atongoria a Azimio mahũthĩrĩte kũnyitĩrĩra atĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩrũrũngano ya kiumia gĩkĩ ya kũng'athĩria thirikari rĩticenjetie. Tumelazimishwa kufanya maandamano. Manake jamaa amekataa kuongea na sisi. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Sawa? Si tutaendelea? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, si tuendelee? Na kama ninyi hamutakuwa mnafuata sheria na kurespect the notices that we have served, then it will serve no purpose for us to serve any further notices on Bwana IG Kome na akome kupiga wa Kenya tear gas. Ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩkĩrũrũngana arĩ ta njĩra ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩcokie thĩ thogora wa mũtũrĩre, ĩhingũre mĩtambo ya IEBC na mũbango wa kũihũria mathenya ma ũtongoria wa komishoni ya ithurano ũrũgamio. Kuma mũthenya wa rũciũ ĩroiga ĩna gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa ĩrũgamĩtie mbere ya arũmĩrĩri ayo gĩa kumĩra barabara-inĩ. Kama watu walipiga kura kwa wewe kama mwanachama wa Azimio, baki ndani ya Azimio. Ukitoka kwa Azimio unaingia pande ya Kenya Kwanza, toka kwa bunge urudi tena kwa wananchi uchaguliwe upya. Azimio ilipata viti 172. Kenya Kwanza ilipata viti 165. Kwa hivyo sisi tulishinda Kenya Kwanza na viti 7 katika bunge ya kitaifa. Sasa wamenunua wabunge kutoka pande yetu, wanasema wako ni majority bandia. Thutha wa njũkanĩrĩro iria ciaumĩrire mũrũrũngano-inĩ wa mũthenya wa Jumatatũ gatagatĩ ka nyanake ciethaĩte na matharaita, atongoria aya morĩtie arũmĩrĩri ao makaumĩra matethaĩte makĩnyitĩrĩra atĩ mĩhang'o yao ya kũng'athĩria thirikari mekũmĩtabania na thayũ. Watu waandamane kwa amani, watu wasiingie kwa misikiti ama makanisa, watu wasiingie kwa biashara ya watu na kuvunja maduka ya watu. All our supporters, please demonstrate peacefully, unarmed, musibebe silaha. Yale tunapigania ni kwa manufaa ya watu wadogo, kwa manufaa ya watu ambao wanahangaika, kwa wale wafanyabiashara, kwa wale ambao hawana chochote. Hiyo sisi tunawapigania. Ikiwa kama wewe sasa unachukua fursa hiyo kwenda kuingilia biashara ya mtu wengine, wewe ni mpumbavu. Wewe hujui kwa sababu gani sisi tunapigania. Kwa jina la Baba. Itemine rĩa gwetha thayũ na kũiguithania thirikari na mũng'ethanĩro, ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoleki nĩcemanĩtie na atongoria a Azimio mbere ya ĩgomanĩte na mwena wa thirikari. No mũnini wa President Rigathi Gachagua akoretwo agĩũkĩrĩra rĩtana rĩa kwaranĩria rĩrĩa rĩratindĩkĩrĩrio nĩ atongoria a ndini, akĩnyitĩrĩra atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũrehe Odinga thirikari-inĩ na mũrango wa thutha. Tukianza kuvuruga zaidi, kuumiza zaidi, tutakuwa tunapotezeana muda. Vijana hata wamaliza mashule vizuri, mashamba hatalimika, na tunaamini kwamba it is possible to get this country back to where it was. We are doing well already, but we can do better. Kwamba tuwe wa Kenya wanao zidi kukaa na amani. Kũringana na thirikari, mũthenya ũmwe wa mĩrũrũngano mũciĩ mũnene wa Nairobi ũrĩ woike ũrate ciringi bilioni 2. Ũguo nĩ kuga atĩ mĩthenya ĩrĩ kiumia-inĩ kĩmwe nĩ hathara ya makĩria ma ciringi bilioni 4. Hathara ĩno nĩ njiganu thirikari kuororohia mũrũgamo wayo wa kuga atĩ ndĩkunanĩra njũng'wa na mwena wa mũng'ethanĩro.
macokio nĩ gũikara thĩ gweterera na kwĩrorera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Utongoria wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ ũrĩtie mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kanitha wa PCA ugĩte mĩrũrũngano ĩno yaya gũthararia thayũ wa mũingĩ na kũrikia bũrũri mũtondo-inĩ wa ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ. Na cikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ hamwe na kanjũ nene ya athuri a kĩama morĩtie maabitha a borithi gũtigĩrĩra mĩrũrũngano nĩ yatabania na njĩra ya thayũ hamwe na kũgitĩra mĩoyo na indo cia onjoria na andũ kĩũmbe gũkũ Nairobi. Mwangi wa Maina no ĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Thikũ igĩrĩ thutha wa kanitha wa PCA Emmanuel mwena wa Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi kũmundio mwaki hamwe na thukuru wa mũthingi na wa kothi cia moko iria iramatagwo nĩ kanitha ũyũ, kanjũ nene ya ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ moderĩta Thegũ Mũtahi mathingatĩte mũng'ethanĩro kũrũgamia mĩrũrũngano yao rĩu nĩguo kũrigĩrĩria maciaro ma maũndũ materĩgĩrĩirwo marĩa mangĩinainia na gũcambicũra ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Angĩtĩkĩra arũgamie maandamano macio nĩ tondũ wa maũndũ mangi marĩa moru mekĩkĩte na kũngĩhoteka kwaranĩrio na njĩra ĩngĩ nĩgetha tũtikone andũ magĩkua o twĩroreire tũkiugaga twĩna raiti, tũtikarore indo igĩthũkio na biacara ikĩrũgama hĩndĩ ĩrĩa ikonomi rĩrĩ ũru. Ũtongoria wa PCA ũrĩtie President William Ruto na Raila Odinga kũregeria mĩrũgamo yao na kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathumbũra bũrũri, kuona rĩrĩti gũkorwo rĩrĩ rita rĩao rĩa mbere kunanĩra njũng'wa amu manarutithania wĩra hamwe kwa ihinda iraya. Oiga atĩ nĩ gũkwenda gũcokanĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ mũngĩririkana gĩthurano kĩanĩrĩrwo ũrĩa wahotanire na ũrĩa wamũrũmĩrĩire nĩ makuhanĩrĩirie mũno, kwoguo gũkũbatara o kaũndũ kanini bara inenehe tondũ ikundi icio nĩ nene mũno. Nakĩo gĩkundi kĩa ataaramu a watho kĩrĩa kĩhũranagĩra ihoto cia mũndũ thĩinĩ wa thĩ nĩ mamenereirie nguo iria ireyumĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano makĩũria arũrũngani kũiga thayũ. President William Ruto athingatĩtwo kũrehe Akenya hamwe na gũcaria njĩra cia kũhorohia njatũkano iria irĩ kuo. Whereas Article 37 of the Constitution of Kenya guarantees every person the right to peacefully assemble, demonstrate, picket and present petitions to public authorities, we observed government interference through the security agencies. Nayo komishoni ya bũrũri ya kũrũĩrĩra na gũthingatithia ihoto cia mũingĩ nĩyo KNCHR yũrĩtie maabitha a borithi gũthuthuria arĩa othe maroya mweke wa mĩrũrũngano kũhithũkĩra gũthũkangia na kũiya indo ciene. KNCHR no ĩrenda komishoni ya ũrũmwe na ũigano wa bũrũri NCIC gũthuthuria arĩa othe maracogera ngũĩ na indo-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo moerwo makinya ma watho. Na andũ arĩa marĩtie maũndũ ma kũgita na gũcocera andũ acio matwarwo igoti-inĩ nĩgetha tũhe thayũ na tũhote gũikara na thayũ. Komishoni ĩno nĩ ĩkũmithĩtie tharĩkĩra iria cierekeirio andĩki a mohoro na kũragwo kwa arũrũngani makĩũria borithi kũgitĩra andũ othe makiuga Akenya marĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana magĩtĩaga watho. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkindĩrĩtwo nĩ kanjũ nene ya athuri a kĩama arĩa morĩtie borithi kũgitĩra mĩo na indo cia hũri biacara na andũ kĩũmbe. Tukauga ithuĩ tũrenda thayũ na thayũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda kwaranĩria na ũrĩa ũngĩ kana gũtwarana na ũrĩa ũngĩ ona kana kũrũrũngana nĩ arekwo arũrũngane, no nake akĩrũrũngana ndagathiĩ akĩhurunjaga indo cia andũ arĩa angĩ. Athuri aya a kĩama mekwaragia marĩ mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ igongona rĩa gũtonyia mũthuri ti Kamau wa Mbũgua ndundu-inĩ ya thamaki kũrĩa atuĩkĩte mũthamaki wa gatandatũ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũng'ethanĩro ĩgĩtanywo gũtwarithio na mbere mũthenya wa rũciũ, maabitha a borithi morĩtio kũheana ũgitĩri mũiganu kũrĩ arũrũngani hamwe na gũthuthuria arĩa maratharĩkĩra na gũthũkangia indo ciene hamwe na arĩa maracogera ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte gũtirĩ mĩrũrũngano ya kũrehe ngũĩ ĩgwĩtĩkĩrio handũ oro hothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro, Kindiki augĩte kũrĩ notithi kana gũtarĩ mũrũrũngano wa mũthemba o wothe ũrarehe nguraro
gutharikira maabitha a ugitiri uthukangia wa biacara na indo itigwitikirio na njira o yothe. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Mathaa manini mbere ya ukinyanira kwa mirurungano ya Azimio irararirio wa kana ga kiumia giki, thirikari yeyumirite na igutha ria ndumiriri igie mirurungano ino na kuga gutiri mirurungano ya kurehe ngui igwitikirio handu hothe bururi-ini. Kugerera ndumiriri iria itumitwo nyumba-ini cia mohoro, Minista wa ugitiri Kithure Kindiki ni akomithitie ikinya ria atongoria a Azimio ria gutumithia uniform cia gikundi kiao mugaru na mawatho ma bururi. Tuko maandamano. Sawa. Kindiki augite aria marehumba uniform cia kuonania murugamo wao no nginya matige urio. Ndumiriri-ini no Kindiki augite mirurungano ira ratabanio ni atongoria na arumiriri ya Azimio na aria marangethanira na arurungani ni racogera ngui. Gukire uguo aheanite mwerekera wa kuhacirithia ugitiri kuri munene wa borithi Japhet Koome, mitaratara iria ibatie kurumirirwo kwanjĩrĩria tarĩki 31 mweri uyu. Hamwe na maundu maria mari mwerekera-ini uyu mweru ni kwambatiria ugitiri matũra-ini ma Nairobi na Githumo na kundu kungi kuria gwikuirwo no gutumuke ngai hana uhuthu. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Kũngĩ kuo mwahu wa athikabu a kanitha wa Methodist ni wĩiyũkĩtie wabici na nyũmba ya mĩcemanio ya kanitha ũyũ na kũria kamĩtĩ ya ũtambia wa mahinya thĩinĩ wa kanitha ũyũ ĩiyũkie ũrũgamĩrĩri wa wabici ĩyo nginyagia rĩrĩa kanitha ũkagĩa na mũthikabu mwerũ. Maugĩte ihinda rĩa mũthikabu mũnene wa kanitha ũcio Joseph Ntombura rĩathirire tarĩki 3 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku na akaretwo ofici-inĩ mũgarũ na watho amu ihinda rĩu rĩtibatie kuongererwo toria Jenga wa Wambui aratarĩria. Ni athikabu a kanitha wa Methodist makĩhithũkĩra wabici na nyũmba ya mĩcemanio ya kanitha ũyũ mwena wa Lavington mũciĩ mũnene wa Nairobi. Itanya-inĩ rĩa kũrutũrũra mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Joseph Ntumbura akiuga koretwo wabici-inĩ mũgarũ na mawatho ma kanitha ũyũ na agĩrĩirwo gũkorwo aumĩte tarĩki 3 mweri wa 8 mwaka mũhĩtũku. We have come here to take over our conference office with immediate effect. We have now actually taken over the office. Akikataa kuhand over mambo hata university ni yake. Si alichaguliwa na watu. Kama watu wamekataa atakuwa akiwatumikia nani? Kama Methodist wamekataa, wamekataa. Athikabu aya morĩtie etĩkia matikahurunjũke thengia ya ndũgamano ĩrĩa ĩkuo amu muoroto wao ni kurehe kanitha ũyũ hamwe na kũnina ndũgamano cia ũtongoria iria ikoretwo ikĩyumĩria. Nobody is expected, especially Reverend Joseph Ntombura Mwaine, to transact or to operate any accounts of the Methodist Church in Kenya anywhere in this country or outside this country. He is not allowed to sell land. He is not allowed to sell property as today he is trying to do today and yesterday. We are not going to touch anything here, even a piece of paper, until it is handed over properly by who is sitting where I'm sitting, so that things can be good, and we don't want a quarrel with anybody in the Methodist Church in Kenya. Marauga marenda thayu kanitha-inĩ ũyũ na arĩa mamũrĩirwo iturwa mabatie kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma kanitha ũyũ. All clergy and laity who have been excluded from church work are reinstated today with immediate effect. And they will be received in the next annual conference. And so we want to restore our unity and so that the church can be one. Mweri ũkĩte wena maugĩte nĩ megũtabania mũcemanio wa mwanya na atongoria a ikĩro ciothe kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa gĩthurano gĩa gwetha mũthikabu mwerũ wa kanitha ũyũ gĩgatabanio. The church has come back to the owners. Praise the Lord. Now is our time to sing a song to praise the Lord. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.
thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 17 Uthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro TV no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie o hanini. Na tũgĩcokereria Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Banisa Mandera gũthikwo thutha wa gũkorwo kĩhonia nguraro cia mũtino wa barabara. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ number 0721 077 kana utusharere office cito Jewel Complex second floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wegwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitĩre thamo cia Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Dagbalance, turakwira asante, thegio muno. We urajitarire na izwe oheanire wa title deed cia project cito. Kuri we boigithia wito Dagbalance nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita gine Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Zitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshideshito. Zibone 0740-888-111. Dagmar Lines. We promise we deliver. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Odo ndamenyanire na Zani na matinaikaria title deed. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited, twina brotisha 50 by 100 Matu, farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway, ndagĩka 15 kuma Matu town. Thogora nĩ 299 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gora ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria tucerere wabici-inĩ citũ Eastern Bypass Kamakis, Capital One Plaza, kũrigania na Quickmart Supermarket, kana ũhũre thimũ 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. Ndikureka maũndũ maya makuhanĩkĩre, ndikureka mĩbango yao ĩkinyanĩre. Nĩngwĩka ũndũ, no mũhaka angĩkorwo nĩ mathũire mamene manjĩke ũru. Rĩu nĩkĩ kĩratũma maingĩrĩre nginya andũ a bamĩrĩ?
Netwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Akenya gicunjĩ gĩa 17 harĩ 100 nĩ marakoma matarĩte nĩ ũndũ wa kwaga irio, na wangĩ gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ 100 nĩ mararagira mahinda kwa mahinda. O nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya kũngania mawoni ya TIFA ĩrĩa yugĩte Akenya gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ 100 nĩ makenetio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩa Hustler. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ kambuni ya TIFA tarĩki 11 mweri ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 17 kĩa Akenya nĩ marakoma matarĩte, gũkũ nakĩo kĩa 29 makararĩra mahinda kwa mahinda. Andũ 265 nĩo morĩtio ũcio ũthuthuria-inĩ ũyũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mĩeri 7 kuma thirikari njerũ yoe wathani. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 38 kĩa Kenya moigĩte gũtirĩ ũndũ thirikari ĩhingĩtie. Gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa arĩa matakenetio nĩ thirikari nĩ arĩa manyitaga mbaru mwaho wa Azimio. Nakĩo kĩa 26 arĩa matakenetio nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ manyitaga thirikari mbaru. Mathĩna maingĩ marĩa magomeire bũrũri, gĩcunjĩ kĩa 48 kĩroiga nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, gĩcunjĩ kĩa 25 gĩkoiga nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13 gĩkoiga gũtirĩ na mawĩra. We asked people their education level, we asked if they were married or not, their marital status, their hali ya ajira nini, and then we also asked them if there's any political coalition you support, which one is that? So each one of these 2,065 respondents, we could valisha them with a fulana, with a jersey, so we know whether they are Kenya Kwanza supporters or Azimio supporters or they don't support any. And that allows us to do a correlation calculation so that we can show you for these three groupings as well as total how people answered certain questions. Maũndũ marĩa Kenya moigĩte thirikari hotete kũhingia nĩ kĩgĩna kĩa Hustler na gĩcunjĩ kĩa 29. Gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ Kenya othe makauga thirikari nĩ kinyanĩirio heani wa bataraitha ya thogora wa thĩ, na ũiguano kũrĩ Kenya othe ũgakinyanĩrio na gĩcunjĩ kĩa 4. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ thirikari nĩ ĩremetwo gũkinyanĩria ũtonga wa bũrũri, mawoni marĩa maheanĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 37 kĩa Kenya. Gĩcunjĩ gĩa 14 gĩkiuga thirikari ndĩhingĩtie maũndũ marĩa yereire Kenya hĩndĩ ya kambeni, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 9 gĩkiuga gĩtikenetio nĩ ungumania na kweherio kwa macira mamwe igoti-inĩ. Harĩ mamĩnĩsta arĩa monekete gũkinyanĩria mĩrutĩre ya wĩra nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na gĩcunjĩ kĩa 26, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na gĩcunjĩ gĩa 10, minista mũnene Musalia Mudavadi gĩcunjĩ kenya, minista wa mathako Ababu Namwamba na gĩcunjĩ kenya, na minista wa ũrĩmi Mithika Linturi akĩrwo nĩ arutĩte wĩra nĩ Kenya gĩcunjĩ gĩa 3. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Tuthie kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa arĩmi morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo kũmatwarĩra bataraitha ya thogora wa thĩ hakuhĩ nao, makiuga nĩ maragirĩka nĩ kuoha thabarĩ ndaya magacoka kũinũka moko matheri. Maugĩte nĩ marĩkĩtie kũharĩria mĩgũnda yao no kĩbarũa kĩnene nĩ gwĩkinya thitoo-inĩ cia NCPB taũni-inĩ ya Karau na nginya Nyahururu. Tũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũrigo wa bataraitha ya raithi ĩrĩa rĩu ĩigĩtwo thitoo-inĩ ya kũiga irio nyũmũ NCPB taũni-inĩ cia Karau na Nyahururu. Arĩmi makoretwo magĩkinyia thitoo-inĩ icio kwamũkĩra bataraitha ĩno, ona gũtuĩka marateta makiuga nĩ maragirĩka nĩ gweterera no magacoka kwĩrwo makirĩrĩrie. Nĩ kũronania gũkũ bataraitha nĩ njũku wega nĩ ũkĩte no gũtirĩ aheani. Twahoya tu tuheo bataraitha nigetha na ithu tuhote kuhanda nigetha tume thĩna-inĩ ũyũ wa ng'aragu. Nĩ ingĩũria mũndũ nene wa gũkũ ahĩkahĩke atũmĩre arĩa othe meyandĩkithĩtie bataraitha message nigetha mũndũ akagĩra bataraitha yake. Na rĩu ũngĩkora haha nja ũrona andũ othe marenda bataraitha na matirĩ na message no eri mena message. Bataraitha ĩyo nĩ ĩmenyekane ũrĩa gũkinyĩra mũingĩ, gũkinyĩra mũrĩmi kũrĩa matũũra-inĩ nigetha matigakorwo na hassle na tena time ndĩgatekwo nene mũno. Arĩmi morĩtie thirikari ya Nyandarua gũkinyia bataraitha ĩyo hakuhĩ nao itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria ng'endo ndaya makoretwo makĩoha kũmĩkinyĩra thitoo-inĩ icio, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ. Nĩguo ndĩrahoya kĩarie badilisha wethe ngari ciaku
o muthenya ukauga ni wathie Ndaragwa twarire andu a Ndaragwa bataraitha muthenya uyu ngithie Njororoko twarire andu a Njororoko bataraitha muthenya uyu ngithie Kibeberi thie Kinangofu ona Olkalau o muthenya gugakorwo ati ni kura distribute bataraitha ni ngari cia county. Na ku kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Josh Irungu ugĩte bataraitha ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra arĩmi sub kaunti-inĩ ciao iria nĩ Laikipia ithũĩro, Laikipia ya irathĩro na mwena ya Gorbet, na kũrĩa arĩmi marĩ aingĩ nĩguo makinyĩrwo nginyagia wodi-inĩ ciao. At Laikipia already nĩ receive na ĩkaheana ngunia 2,500 2,400 ma bataraitha na nĩ kuma Jumatatu bataraitha makĩria ngunia 50 nĩ gũkorwo njĩra-inĩ kuma Jumatatu. Ona kũhana ũguo, aikari mwena wa Curio arĩa maragũmĩirwo nĩ riũa inene maugĩte indo ciao nĩ irathirire na rĩu bata wao mũnene nĩ irio cia nda, makiuga ona bataraitha ĩno ndĩngĩmateithia mũno marĩ ahũtu. Uguo muhuko wa bataraitha ngireherwo nyambe heo irio cia nda na heo mai nigetha ndware muhuko wa bataraitha mugunda uri na mai bataraitha riu nengeitirwo mugunda ngikuria andu ni tuheo mai ma kurima tucoke tutangathagirwo tuto icio ingi cia bataraitha ona nginya mirimire no mithuku akoni horo tocio wa gutega mai ri tutie tutegukorwo twina ndemu ta icio tutienjeirwo ndemu wega undu tungihota gutega mai macio undu tungihota riu kurima migunda riu nona bataraitha ntwarigwo bata wayo ni uriku riri arimi aingi marahaririria migunda yao andu aingi no magumirwo ni ng'aragu na makaririra thirikari yone uria mangiteithika. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Kũgina kwa mũbunge wa gĩcigo kĩa Banisa thĩinĩ wa kaunti ya Mandera, Kulo Maalim nĩ athikĩtwo mwena wa Lang'ata thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Mũbunge ũcio arakuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan thutha wake kũgũthwo nĩ nduthi mwena wa South C thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ amũgathĩrĩirie ta mũbunge mwĩrutĩri na mwendi bũrũri. Augĩte nĩ akahe bunge mathaa merĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩgakorwo kuo bunge nĩguo macakaye mũbunge ũcio. Abunge angĩ matiganĩte onao nĩ megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ make. Kwa niaba ya bunge la kitaifa na Parliamentary Service Commission kwa jumla, nataka kutoa rambirambi. Tukifungua nitawapa wabunge masaa mawili watoe rambirambi zao kwa mheshimiwa ambaye amefanya kazi na yeye. Na sisi kama bunge, naomba familia, kuna matarajio na haki ya ndugu yetu mheshimiwa, ili tuweze kutekeleza hayo majukumu kwa familia. Tutawaomba mkuje bunge baada ya maombi, muwasiliane na karani wa bunge na mambo yote ambayo yanatakikana itafanyika. Mola iweke roho yake mahali pema peponi. Uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro thaithatu kukinyeria hau tukinyete twambe twikirie o hanini. Ona turacokereria na riboti ciĩgiĩ mathako na thutha ũcio ndereti itũ thĩinĩ wa Durumeni. Na tũgĩcokereria timu ya Murang'a Seal kwĩgwatĩra pointi 3 ya gũthaka na Kisumu All Stars thutha wa timu ya kwaga gwĩkinyia Murang'a. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCAB number 416. Shabiki.com. Wanalili kuikara mwena wa Thika Wayhill Reality Group twina Easter offer hari brotisha 40 by 80 Mudhara Thika hakuhi na Mudhara Primary School bei ni 350,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotisha 40 by 80 Mudhara na 350,000 Kenyan shillings only. Kudu kwena motugata mothe mafata wa muige mai thitima na guo ugiteri ni wage kirokia iguru na weda kuna brotishi gutwarone o muthenya ware ha deposit ya shiringi 100,000 ugetikirio gwaka hau hau kubuka
site visit hura 0794 767600 kana 0793 767655 waranirie na ithwe o ringi hura 0794 767600 kana 0793 767655. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Aina gimeno no ikarire muno wena gakane kanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only tucerera Ruiru kana utohorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Yapatikana kote nchini. Bei yake is the best. Penza, tulete familia pamoja. Mwaka uyu utanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited ni tugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199, Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na ni kuirige. Ungigwatia ki turire thimu 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Netwacokereria na riu tugutware iharo-ini. Mucirithania munene wa igoti ria Naivasha Wilson Radig ni ateanirie cira wa wici wa ciringi milioni 38 uria ukoretwo ugumeire president wa kiama kia mubira wa maguru bururi-ini FKF niwe Nick Mwendwa. Igoti oho niriathite thirikari ndegaikie ngono kana guthitanga Mwendwa kuringana na maumirira o mothe ma kamiti iria yombetwo ni minister wa tene wa mathako Amina Mohamed. Igoti rikiuga thitango icio citire na muthingi wa watho na ni mugaru wa gatiba. Mwendwa athire igoti-ini gutetia mubango wa mutongoria wa thitango cia muingi wa kumuhingurira thitango thendi ya gukorwo arekereirio ni igoti iria macira maungumania kuhitukira mucirithania Eunice Nyuto hindi iria ari igoti-ini ria Kiambu. Kogena kuo timu ya Murang'a Seal ne gwateire pointi 3 ona itathakite thutha wa timu ya Kisumu All Stars kwaga gwikinya Murang'a kungethanira na njorua icio cia Murang'a betikaine ya rigi ya NSL. Timu ya Murang'a Seal ikinyire kiharo gia St Sebastian Jaya Town ya Murang'a
iharire kungathana na ageni ao kuma Githumo kwanjĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho no ageni matinekinyia na thutha wa Kisumu All Stars kwa gwĩkinyia riu Murang'a Seal mahetwo hotani wa bao 2-0 na makegwatĩra pointi 3 iria marabatara nginya namba 2 mũrũgamo-inĩ wa rigi marĩ na pointi 29 pointi 6 thutha wa tongoria Shabana FC nayo Migori FC mahũrĩte Vihiga United na bao 3-1. Rigi ya NSL nĩ ya ngathĩ ya kerĩ kuma kũrĩ rigi nene ya mũbira bũrũri-inĩ nĩyo KPL na arĩa marekia marĩ namba 1. Sijui nini imehapenia opponents wetu hawajafika. Sasa kulingana na mimi juu first leg yenyewe nilikuwa nimepanga nikipata 35 points. Alafu nikiingia second leg mahesabu zangu ingekuwa zimeingia na vizuri. Tulikuwa na game in hand pia tumeamba tumechukua hizo points 3. Sasa hii tuko position 2. Number 1 pia hajatochana distance nimetochana point kama I think kama 5. Though by second leg pia wako tu ready juu this season night na clean sheet title. Na feeling poa kuwa hii region pia Mount Kenya sisi ndo tuna represent Mount Kenya kama Murang'a Seal. Imekuwa feeling fit sana. Na bado tunaona bado hawajatuacha kwa mbali. Bado wako kombe letu na 6 points. So second leg ikianza by next weekend najua tutakachap na wao. Betekaine cia rigi ya KPL iria ithakirwo ũmũthĩ timu ya Gor Mahia ithiĩte na mbere kũrũmia ũtongoria wa rigi ĩyo rĩu ĩrĩ na pointi 45. Ũmũthĩ Gor Mahia kĩandĩkithia hotani mũnene wa bao 5-0 thutha wa kwanũra Vihiga United. Timu ya AFC Leopards nayo ihũrĩte Bandari na bao 1-0. Nairobi City Stars ikahura Mathare United na bao 3-0. Tusker makahura Bidco United. Kakamega Homeboys magitigana 0-0 na KCB na Posta Rangers yahura Talanta FC na bao 2-0 na Kariobangi Sharks matigana na bao 2-2 mari na Wazito. Parts of the game today, there was some really good football played. I don't think, look, it was far from being a perfect performance. There was some chances we missed as well. I sort of thought we went 2-0 up in the first half, and I sort of thought we, for the last 15 minutes of the first half, we probably let Vihiga back into the game a little bit. They started playing a little bit more because we maybe were taking a few too many touches on the ball because we were maybe a little bit comfortable at taking the 2-0 lead. So I think overall, probably I'd say 70% of the game, there was some really good stuff from us. Kwa hii game leo niko disappointed. Kulingana na plan vile tumeplan haikuingiana. Ingawaje pia siwezi blame wachezaji sana. Wengi wamekuwa nalo wageni. Na pia kumekuwa na challenges hapa na hapa. The more vile tumekam imekuwa very normal sana kwa sababu tulifika huko kitu saa 10 usiku. Kugana kwa kiama gĩa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya harĩ athaki gũkũ bũrũri-inĩ ADAK nĩkĩũrĩtie mũingĩ gũthomithia ciana iria nini bata wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kwĩhoka ũhoti ũrĩa mahetwo matekwenda gũkungia wara. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ciana iria irĩ na taranda cia mathako kũrĩa cithomithĩtio bata wa kwaga kũhũthĩra ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Martin Yauma augĩte mũtugo ũyũ nĩ ũtambĩte mũno bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ athaki a ngathĩ cia igũrũ. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũu rugĩte nĩ rũrahũrana na arĩa maheaga athaki a dawa ici cia kuongerera mĩkiha hinya. Ile strategy ambayo tumelei kama anti-doping ni ya kwamba kuna hii program inaitwa values based education, kwa sababu ukikuwa mchanga ni ngumu sana kuelewa mambo ya doping, lakini tunakuelezea mambo ya values kama honesty, values kama fair play, values kama excellence in performance. So tunawapatia hizi values wakikuwa wachanga so that wakigrow katika talent yao waweze embrace hizi values katika activities zao, na wakikuwa hivyo wakianza sasa kucheza na potential yao ikionekana wanajua doping is a vice, kwa hivyo itakuwa ngumu sana au kudope. So it's actually a preventive measure ambayo tumetake, na ile task ambayo tumefanya muhimu sana. Tumeamua sasa kwenda kwa shule, tumeteka advantage ya hii reforms ambazo zinaendelea katika curriculum, competence based curriculum,
na tuko na partnership na Kenya Institute of Curriculum Development. Kwa hiyo partnership tuna mainstream hizi values, naitwa spirit of sports values katika curriculum, so that wale walimu ambao wanafunza mambo ya games, makoches wa shule waweze kuwafunza katika mashule. Kwa hivyo hiyo ikifanyika, then itakuwa a very good way of preventing doping from happening in the country. na tugicokereria Thĩinĩ wa Ndurumeni tũrathũrima ũruti wĩra wa maabitha a borithi na komishona wa IPOA. Nĩkĩ kĩũru nawe? Niĩ nĩngwĩrire ũndeithie na wahũthĩra rĩtwa rĩa tata Karina nĩgetha ũhote kũũra. Ũkĩte gũkũ ũhiki ũtigĩrĩre nĩ wathira. Nĩwaigua? Na rĩrĩ ũgetha ngathĩti ya rũciũ ũcurie kwanyu. Nĩndiganĩirwo kũmũmenyithania. Ũyũ nĩ Mahira. No ithaa rĩmwe atuĩke Mrs. Karani Ruthura. Ndakinya mutumia Ngai rehab. Yes. Hey, kama ni wageririe my dear. Wahana muthigari uri uthia na matharaita agatunyo matharaita ni mikora. Watu! Unajua ni